Kukula mahindi ni vizuri tena sana, hata ni healthy. Shida iko ukuria mbembe yothe ucoke unengere nguku mucakwe niki? Kukula mahindi ni healthy. Nguku nayo kuria ki? Mucakwe. Kuria mucakwe, ona ndungitigia ona mbembe yo nĩ ĩmwe. Haiya maũndũ mau nĩtuo tũrenda twarĩrĩria. Ti kũrĩaga mbembe yothe ũgatigĩria ngũkũ mwĩcakwe. Weciragia ngũkũ ĩrĩaga kĩ? Nĩ ũkarũma hamwe, hau hangĩ ũgatigĩria ngũkũ. Ũkarũma haha hangĩ nĩ ha ngũkũ. Kana ũkarĩa mwena ũmwe ũgatigia mwena ũmwe ha ngũkũ. Ona ngũkũ to ĩkĩũria. Ta wĩkĩre iratũ-inĩ cia ngũkũ. Wĩkĩre iratũ-inĩ cia ngũkũ ũmenye kĩũria kĩrĩa angĩũria. Tũtingĩrĩa ngũkũ tũcoke tũmĩheage mĩcakwe. Hapana. Reke tũrore maũndũ maya. Maũndũ maya tũrore biũ. Reke tuonane hĩndĩ ĩyo ĩngĩ.